Thirikari ya bũrũri kũgerera mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ rugũrĩtie mũtambo wa mirioni 170 wa gũthondeka iria rĩa Mbagiti thathaitĩ-inĩ ya Limuru Dairy itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũrĩmi ũcio. Kũringana na Kindiki augĩte ta thirikari nĩ makũranĩte mĩhĩnga mĩnene ĩrĩa ĩgũmĩire ũrĩmi na nĩkĩo moete makinya ma gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mekindĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Hii dairy ilikuwa karibu inakufa, karibu hata iuzwe. Neguo kana teguo. Si karibu iuzwe. Huyu chairman na kamati na wakulima wakakaa ngumu. Wakasema hapana, hii dairy inaleta ajira. Tumeona hao watoto hapa, vijana, wanaume, vijana, wasichana, very happy. They have got jobs. Mũtambo ũcio ũkinyanĩirio thutha wa ngucanio ya ihinda iraya gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Kiambu na thathaitĩ ĩyo, kũrĩa mũmbunge wa Limuru John Kiragu aiyũkirie kĩrĩro kĩa arĩmi na gũkaĩra thirikari nene. Kulikuwa na shida ya huu mtambo wetu hapa. Yeye na serikali yake walihakikisha Limuru Dairy itapata the 170 million ambao tumetumia kuweka hii plant yetu. Na hii plant hii sio ya Limuru, ina pack UHT milk, watu ya Rari, Gatondo, Kabete, Kikuyu, hao wote wanakuja, hata wengine wanatoka Nairobi. Nĩ ikinya rĩiyũkĩtio na gĩkeno nĩ ũrũgamĩrĩri wa ndĩri ĩyo oro hamwe na arĩmi a iria Limuru, othe magĩtarĩria matanya mao thutha wa mũtambo ũcio kwambĩrĩria wĩra. Tulipokuwa nazunguka huko kwa mtambo mwenyewe, uliona watu, particularly the young people, wanafanya kazi. So we have created employment opportunities for our young people, and it is the desire of the board members tuajiri hata zaidi maziwa ikiongezeka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kĩnuthia.